Mwaki-inĩ wa kĩratina Thika nĩguo atongoria a ndundu ya athuri a Kĩama gĩcigo-inĩ gĩa Thika matũnganĩte magacirĩra na kũhetũkia atĩ mwaka ũyũ gũtigũkorwo na irua, makiuga irua rĩrĩ rĩtĩrĩtio amu thirikari nĩrĩkĩtie gũtheria atĩ imwana iria cirathiĩ grade 9 cigũthomera o thukuru cia mũthingi. Athuri makiuga imwana ici cikaruithio mwaka ũkĩte rĩrĩa magakorwo makĩingĩra senior secondary. Mwaka ũyũ ithuĩ ta Kĩama mũno sub county ĩno itũ ya Thika nĩ tugĩte tũtikũhota gũkorwo na itĩri. Itĩri nĩ harĩa ciana icokanagĩrĩrio ikagĩa na ũhoro ũcio wa kũrua, ikagĩa na ũhoro ũcio wa gũtarwo na ikagĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩheo mawaitha ma ũrĩa mũtũrĩre ũthiaga. Nĩ gũkorwo harĩa kanitha na arĩa angĩ marenda kũruithĩria ciana twĩna guoya mũnene mũno. Tondũ stage ĩyo nĩyo ya mĩaka ta 12 ũguo, nĩyo stage ĩyo mwana ũcio akoragwo akĩhũra mbirũri. Nĩyo stage ĩtuĩkĩte hau nĩho tũkũruithĩria mwana ũcio ndekũ-respect transition ĩyo, mwana ũcio ndekũheka kĩrĩra tondũ ndarĩ ũndũ ekwĩka atĩa ekũnyita. Imwe cia kanitha nĩ cirĩkĩtie kwanĩrĩra irua rĩa mwaka ũyũ, athuri makĩũria kanitha onayo gũtĩrĩria, magĩtetia atĩ imwana kũruĩra kĩrathi kĩa grade 6 nĩ nini mũno kĩmĩaka na maya kwaga gũtaũkĩrwo nĩ ikereka rĩrĩ rĩa mũtũrĩre. Nĩ tuga nĩ maramahĩngĩca no ingiuga amwe nĩ kwaga kũmenya tondũ mararora economic gains, maciaro ma mbeca tio mwaka rĩ December rĩ harĩ mbeca tunganagia na rĩu rĩ tũngĩakũngania rĩ harĩ handũ tũgwĩka atĩa tũgũte mwerekera. No gĩtũmi no ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ angĩkorwo piũ twĩ thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ tũtingĩrora ũhoro wa kũruithia mwana wa kahĩĩ kahinda gaka. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwaranĩria, tondũ tũngĩaranĩria nĩ tũkwĩrana ũguo. Mwana kũmweterera mĩaka ĩngĩ ta twakinya 15 rĩ ndũrĩ handũ mũtete. Athuri aya mendekithĩtie irua rĩa mwaka ũyũ rĩtĩrĩrio nginyagia mwaka wa 2025 na nĩgetha gũkahotithia imwana iria cigakorwo cikĩingĩra senior secondary gũkaingĩra cirĩ ng'ima. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.